Ceceni-inĩ ya borithi ya Machakos ni kwa atumia yeri mahingĩirwo magĩeterera gũkinyio igoti-inĩ thutha wa kuobanĩrio magĩtabania biacara ya wendia wa ciana. Maranyitĩkanire marĩ na ciana 2 cia tũirĩtu iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩeri 3 na mĩaka 5. Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire wabici ya DCI sub-county ya Machakos Roda Kanyi augĩte atumia maraikirio ngono thutha wao kũmũrĩkwo nĩ rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ĩyo. Borithi marauga atĩ atumia maingĩrire ndurume-inĩ yao thutha wa mũtumia ũmwe kũhithũria thiri atĩ mwana wake wa mĩeri 3 amũgũrĩte na mũigana wa ciringi 1,000 mwena wa Kitui thutha wake gũciarwo. For the last 9 months amekuwa akidanganya bwanake ya kwamba ako expectant. For 9 months akaenda until sasa the 9th month akaenda na akarudi akaambia bwana yake amezaa na bwana akaamini ya kwamba amezaa. So bwana yeye alishtuka kusikia mtoto si wao, alijua mtoto mama alibeba akazaa. Na yule aliuza bwana alikuwa amesema wa abort na yeye akaenda akadanganya bwana ameabort. Tukatuma maofficers wakaenda wakaleta ule mama pamoja na mtoto, na baada ya kuhoji alikiri kwamba mtoto alitoa Kitui, yeye hakuwa amepata mtoto. Tumefanya uchunguzi, tumepata ule mama ambaye alikuwa amemuuzia mtoto. Wote tumewakamata, tunaendelea na uchunguzi, tutawapeleka mahakamani baada ya kukamilisha uchunguzi. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI Machakos augĩte biacara ĩno ya wendia wa ciana mũgarũ na watho nĩ koretwo ĩgĩtabanio kwa ihinda. Nĩ atarĩte aciari arĩa mangĩkorwo na wendo wa kũgũra ciana akĩmoria makorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gwĩthema na gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũikio ngono. Kama ungetaka kuadapt mtoto uende ukalee awe wako, tungekuomba tafadhali mama, ukiwa hapo nyumbani tembelea hizi maofisi ya watoto, utaelekezwa kwa mwelekeo wa kisheria, na ukitapewa mtoto kwa njia ambayo ni ya kisheria na utalea mtoto, na wewe pia utakuwa na ile raha ya kuwa na mtoto ambaye umelelea. Msiende huko mashinani kuchukua watoto na kulea alafu baadaye unajikuta katika mkono wa sheria. Rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ya Machakos nĩruo rũgũkorwo rũkĩmenyera ciana ici igĩrĩ iria irakorerwo na atumia aya mbere ya cira ũyũ ũtuithanĩtio, amu ona aciari a ciana ici nĩ marabatarĩkana gwĩkinya nĩguo gũtarĩria nĩkĩ gĩacũngĩrĩire mendie ciana ciao angĩkorwo nĩo maciendirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.